Kwa majina najulikana kama Priscilla wa Imani, na mimi ni mkawaji wa hapa Laikipia na pia Roiro, Kiambu County. Nataka kusema hivi, ni vizuri mjue mimi niliwania kiti cha MCA hapa Laikipia, Salama Ward, na nilikuwa na chairman kwa chama cha KANU, chairman Maina Jenga, tukaenda na yeye chama cha KANU. Votes nilipata 44. Next time narudi kwa debe, na msitaki kujua naenda kaunti gani ama gani. Dobele yako ya machakaya moginya heane na jule chairman Dwayne hamwe nawe. Dabu hoye! Dabu hoye! Dabu ni kuwa masiku! Asante. So at this juncture nafikiria tutapata you okay now, sindio? So Gashara, tafadhali kindly as we proceed with the. Thank you. Tumpigie makofi MC wetu. Allow me, ladies and gentlemen, now to invite the sergeants to take the rest of the other part. Mudikafu todo na ile mutugate iduka no kujetekeri iduka kwa nini? Joke hubo hicho. Mukiri muthaka muno. Appreciate the bishop and the team of clergy. Nego tuongoria wega mahoro hiyo wega. Asante sana. Murega inyuothe. Murega. Mwathani arogocwo. Eke inyone ngeithi cia thayo. Ni thayo. Ni thayo. Ni thayo. Asante sana. Your Excellency Governor wa guku gwitu and the DG, Mubuge murata wakwa, murata wa the President, murata wa Deputy President, Mubuge wa kuria Gatundu ne amuhuruka ne Argongo North, Mheshimiwa Kururia, Mubuge murata wakwa wa kuria Ruiru, Mheshimiwa King'ara, murata wakwa wa Njohi, my friend from Meru, Mike Makarina is here, a very good person. Na jamba ya ruriri egwitwo ndovu. Wapi kile ndovu? Ngoja, ndovu ni kuu. Wangapi wanasema ndovu ni kuu? Mbona mmesahau? Ndovu ni kuu, si kuu. Chairman wa machairman. Hebu nione sana salamu za ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu. Ndovu ni kuu. Asante sana. Chairman. And all protocols observed, kwa sababu utakumbuka everyone else. Inamurata wito director wa Comfort Homes, Kariuki, na murata wa ini. Thank you for being here. Mubulio komete haha. Muthikafu tutiri na thina tukiuga. Aciarite ciana nyingi ciothe ni njamba. Agatuciarira chairman njamba. This great man is supportive to all artists. And if you know, we have worked with the chairman for so many years. And that is why tunainia gospel go komodi kampu na tunainia maina ganye boisho igi sia madama cio maki. They are all here. To chairman adikageria nyimbo cia gospel, agathikiriria cia secular. Leo chairman ni athiete kinyondo arathikiriria cia gicaina. Athiete oguo akirite oguo. That is why we are here. Mheshimiwa Kururia kana shock you. I'm supposed to be taking my brother to India anytime next week or after 10 days. And then I'm going to go. But this great man, onena keha, nearly supported the process here. Or he has supported me. That is why we are here. Benigela is here. Modomoradi woko, Kode woko, Jordania woko, Koroa Ajikonura, ile labio malama sio maji. Kemani watu wa woko, Garoya Junior woko, Saiki Junior woko, Modomoti Korona Garoya, Saiki Junior woko, Ndio okeje tekeria modi kavu. Na geteo ke afava na ke andovu. Toine ka sunte gide tibega.
Nega na marauga toro ingithi. Ngoja ndovu. Nega na marauga twekire Dubai. Ora twekire Dubai. Tuanguke naye. Amani sana. Kwa hiyo Mungu yetekeria tunyitithanie gacunje na Ngai akomurathima. DJ, if you are sharp enough, asante. Intaka. DJ,
DJ. Next. Kuruga. Tuligilia rumora kuruga. Nega maruga wa kuruga. DJ unachelewesha bwana. Ile kapera. Gotire kendo kemurira thino. Takomenya mundu kwendete. Mundu gwicirario mawega. Kihoyaga kuhoera wega. Hai akuruga. Nyoda isilabio nai. Wewe unapita pia waini. Lakini tuhutirio na kanuni cha chumba ni mashini ito yako ama. Atumia ingĩ ũkĩmoria mahenanagia mũno atĩ athuritie andũ abato na kama gũikara gwa no rĩrĩa mũndũ aingĩra kanyũmba gake gathĩinĩ nĩguo menyaga ũrĩ hĩndĩ akĩrĩte mũikonoti athuri nĩ andũ abatara ona gũkĩra thabu na tondũ nĩrĩndĩragĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa ngamũmenyerera ta iria rĩrĩ riko andũ aitũ no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu single. Ndũgagĩtũre gĩcigo koikei na kanua. Otamere moke tusemanie kĩrĩma-inĩ arĩa tũcambĩirwo nĩguo mone Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ Ngai ciothe nĩigũconorithio. Thank you. Njĩtagwo Sikimu tũrahoire hĩndĩ ya kĩũngũyũ na tondũ Ngai ndarĩkanĩtie nake Jona agĩtahĩkwo Nineve mũgima andũ makĩmenya nĩ kũrĩ Ngai. Nĩngomboka ndĩnama nĩngomboka thĩinĩ wa roho nyũmbũke na mathagu. Njĩtagwo Charles Kongo. Njĩtagwo Jemima Kanini from Kitui. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, sijaona mwingine. Ni wewe Jehova uliyetukuka, hakuna mwingine aliye kama wewe. Thank you. Haya, asanteni sana. Nataka waimbaji wale wamebaki wajitaje majina hapa. Kuja tu hapa tafadhali. Tunawapenda sana but we are moving with time, si ndio? Na mlipeana vitu zenyu hapo na ziko salama, si ndio? Haya, mimi nasimama hapa. Just say your name tafadhali, kindly. Tumalize. Praise God. Salamu alaikum nyi wote. Mimi naitwa Najma Imani Faith Mogore from Kikuyu. Ndovu kura na kupea yote na nakuletea wafuasi. Murega nyote. Nyumba ya Bobi murega. Mimi
aitwa Jenny Kuria kutoka Githurai. Na nigenete muthenya wa umuthi ni undu wa uka gucerekea baba witu uyu ukomete haha. Ni tondu ni muthuri mwega, muthuri wendete andu. Kwaje ndaigua uru muno tonyuma na rwimbo rwake gwenda kuina na mathaa ni mathiu. Tutamuita tafadhali. Sawa. Thai Gikuyu, Thai Kere, Thai Gatatu, ucio nĩ Ngure Mau, YouTube, Ngure Mau, thakame ngũmũinĩra kĩbungo kĩmwe tondũ macini yahora na inyuĩ mwamũkĩrie. Thakame rĩu nĩratherera ta kĩguũ, reke imani nane wĩra waku Ngai rĩu nĩwagĩirwo bata, tũiguĩre thaba wona ndoiga thai ngetwo mũgũrũki, tondũ athuri na atumia rĩu gũtitũire, arĩa mahoyagwo kĩrĩra nĩ ciana, tũiguĩre thaba thai kĩrĩra kĩrũme nyambo. Waitakadi joko, gaino baito, goina ite koiga. Mudoria kana eteria, mudo ana eteria. Toro akwawade. Thank you, Muno. Nena ndugugwa na ihenya. Kwina wĩra mũingĩ wagĩrĩire kũrutĩra Ngai, ona thũ ciaku ciakwendera ũru, tathiĩ ũmera ndũgũkua nĩũgũtũra muoyo. Njĩtagwo Annie Njeri kuma Naikuru na Bishop Njeke nĩ mũrata witũ, ona ndio wa kanitha gaku, tunakupenda sana. Yatũraga Misiri na nĩnĩko ndĩũragie na ngoro, Misiri nĩkoimarĩ wĩra warĩ mũritũ wa maturubarĩ na wakũrĩka nyeki na irio ciarĩ marenge. Ngai nĩaiguĩte ihoya akandwara Kaanani bũrũri wĩna iria na ũkĩna nyama Misiri ndĩgacoka, orĩ kana rĩ bũrũri ũrĩa nderĩirwo nĩ baba nĩ Kaanani, na rwĩmbo gũkinyia hau MC ndakaiũkĩrwo. Gĩtagwo nĩ twajirwo nĩ mwana kunyeta mwanani ndovu. Thank you mũno baba itũ wa bata mũno, nasema ndihanandie handũ na ũkahe 10,000. God bless you so much. Ndigatiga gũkũgana, Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Shake na niĩ ndikũina, ndĩ mũini wa ndikũina. Niĩ ngwenda kũhoya kĩndũ kĩa mbere, ngwenda kũhoya mũhera kwĩ Ngai. Niĩ ngoragwo ngĩtongoria TikTok na he clip ndĩndeka ngathogotha Dadi na ngathogotha Jeshi, na no nyende kũhoya mũhera haha ũguo na Dadi reke ngũgeithie tu Jeshi metĩkie nĩ ndahoya mũhera pole na kũria wĩ wa gwitũ twerane Gatundu MP wakwa. Murega ikai uguo ngũina rwĩmbo rũrauga ũtigagwo na ũnjĩre chairman mwatigwo na Ngai mũtitigĩtwo mũrĩka. Ndĩ mũini njĩtagwo Sarah Wangari. Rĩrĩa maũndũ mathũka ũtigagwo na ũwe, rĩrĩa othe magũtiga ũtigagwo na ũwe, arĩa wĩhokete mora ũtigagwo na ũwe, arata magarũrũka ũtigagwo na ũwe, tondũ ndigagwo na Ngai. Maũndũ mathũka ndigagwo na Ngai, niĩ ndigagwo na Ngai, othe mathirika ndigagwo na Ngai. Ndikwenda kũhĩtia. Sawa, asanteni sana, wapigieni makofi kabisa. Thank you so much waimbaji wetu, tunawapenda sana. Ili tuweze kuendelea vizuri, nitaongea nikiwa hapa. Natumaini Bishop tutakubaliana ni asanti. Thank you so much. Hebu niwekeeni mkono hivi nione tuko pamoja. Bwana asifiwe.